Edday Nderitu has excited her fans na njĩra nene mũno nĩ video arĩkĩtie kũrekereria, and also the song that she has accompanied the video with, Rwîmbo rwa Muigai wa Njoroge, with a very powerful message ĩrĩa ĩngĩrwo was directed to men, kana it's a message meant for men. Edday agĩkiuga atĩ mũtumia abataraga tu o kwendwo na kuonio wendo, ona angĩthakara atĩa, ona angĩagĩra atĩa, ona angĩtherema atĩa, kana atonge kana agĩe mbeca, kĩndũ tu abataraga kuma kwĩ mwendwa wake na mũthuri wake nĩ kuonio wendo tu. And of course, it's a video that has sparked so many reactions from Kenyans and her fans. Na wambere aingĩ magĩkiuga without a doubt nĩ marona gĩkeno kĩrĩa Edday enakĩo kwa ihinda rĩrĩ, the contentment and also the joy in her heart and even in her eyes. Ona nginya nĩarakorirwo akiumbũra atĩ she is now enjoying the fruits of nothing but prayers, hashtag ĩrĩa nginya akoretwo agĩũkĩrĩrwo mũno kana gũkorwo akĩnyũrũrio nĩ kwĩrwo atĩ wĩra wake no gũtinda akiuga nothing but prayers. Mahoya make nĩ macoketio. We saw Samido visiting her and the kids in USA. Na ever since then, my fans aingĩ nĩ makoretwo magĩkiuga they notice a huge difference. Things have been a bit different with Edday. Nĩ makoretwo magĩkiona mũkenu mũno, na onake gũkorwo akĩ-admit atĩ yes indeed her prayers have been answered. Magĩkĩoka nĩma indeed they are back together. No gũkorwo arekereirie video ĩno kũrĩa arakiuga mũtumia abataraga tu o kuonio wendo, Rwîmbo rwa Muigai wa Njoroge, kũrĩa augaga tu ona mũtumia angĩthakara atĩa kĩndũ abataraga nĩ kuonio wendo. And when that happens, maũndũ magĩraga kwagĩra, arĩguo Edday onanĩtie kũmũhanĩkĩire. And she even shared photos and videos where she was shopping at a very high-end fashion house, kana fashion brand in USA. Na nĩho arekereirie ndũmĩrĩri ĩno agĩkiuga nĩma mũtumia abataraga tu o kuonio wendo. Na in the comment section, my fans magĩkiuga they are so happy for her, they are glad to see her akionio wendo and getting what she deserves. No more pain, no more struggles, no more tears, nothing but happiness and nothing but answered prayers. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.